Mwiroreri mwende ni twacokereria ni ikerekaria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Agnes Kagure agitutariria maingi mamwigi na ni umwe wa aria magwetetwo ica ikui ni governor wa county ya Nairobi Mike Sonko to umwe wa atumia atano aria acagurite matuike anini kana umwe wao niwe ugutuika munini wake no nginyagia umuthi ndakiri aruta ritwa ria nucio twambiririe na hau waiguire atia wero ni ugutuika deputy governor andu ni maranyotera iturwa cio tongoria uko bururi-ini muno reke njuge Njoroge ri nie hindi no ya ithurano ri Jubilee ndamirutire wira rirutire na ngoro imwe focus ura donate insurance ri no ndarehire ha guteithiriria Jubilee na ni ura ndendaga ri no Jubilee ikorwo na MCA aingi Nairobi koguo ni twarutithanirie wira na andu aria othe macaragia ite guku Nairobi rira Igathe aumire ri tondu no ndakimwe kinya hau mbere ri ni ndaiguire uru muno na ndetire Igathe na tukinywa cai na ngimwira Igathe ri tondu we ni uranyitagira ruriri rwitu ri reke ucoke mukaranirie na governor na ngithondeka appointment na agithie kinya kwa governor mucii no matiakiguanire kurio itumire ciatumire mage kuiguana koguo ni ningendire muno Igathe athie na mbere tondu mibango ira yari ho ri yari Igathe arute wira wa wabici tondu akiri mundu kuma corporate world na ithuothe ri ni twamutrustite nake governor ri ni mwega muno hari politics koguo riu that synergy ri ni ngiatwarire Nairobi na mbere koguo ni ndaigure ni ndathirwo ni hinya na o hindi yo ni ndakigure ritwa riakwa ria gwetwo among atumia ciangi na uhoro ucio no anyitirwo mukonde ni munene wa bururi muthamaki witu Uhuru Kenyatta rira raugire ati rimwe no ende Kenya igathwo ni mutumia na oho uhoro ucio wake uranyitwo mukonde ni munini wake Dr. William Ruto arauga no ukorwo na tugikinya 2022 ri running mate wake agakorwo ari mutumia ngakiona riu atumia na ingi athure ite-ini especially governors hena governor wa iguru hena governor Raboso na hena governor Gilu tukauga marute wira na hinya nigetha hindi iyo ingi ri mutumia uria uriukaga utongoria kuhoya utongoria kuri Wanjiku ri acio nio benchmarks cia utongoria wa mutumia hana atia na ningi munyaka ungi twenaguo ri oguo ugwetire ati nie ndi patron wa university ciothe ri ni njui youth we included mwe 70% ya bururi na mutongoria wa bururi ri ni aratwikire wega muno tondu aratuheire Amina Mohamed wa mathako na Kobia wa youth koguo at least youth ina atumia maloro ni atumia koguo ni ona ritwa riakwa ria gwetwo ri ndamenyaga ndautire Jubilee wira muno no ndiaki expectaga uguo ati gukorwo ati gitongoria no ngauga ati riri to nginya mundu akorwo ahetwo giti nigetha utongorie koguo no utongorie in whatever capacity kana we mutumia share ndi wa Gumbaco ruta wira na kio nigetha bururi utu tukurie turi ithuothe koguo Sonko o mutumia uria ari heana no we andu tukamukiria itura ria Tetu ni riwekaine na kuruta njamba Kimathi wa Ciuri ku ni kwaumite Mutigaire wa Ngare wa Mathai ku no kwaumite na mutumia uria wakinyire gikiro gia gutuika field marshal Muthoni Kirimo na keumite Tetu hi thiini waku kuri na nyota wa kuhuranira giturwa kia utongoria miaka yukite ni njuge kuringana na uguo andu mokaga makehoya ri ta kiama kiu kia albinism ri hena chairman Senator Mwaura ukoretwo akirutira wira kiama kiu wega muno oguo andu mokaga makehoya nduike patron wao ri kurio kiria makoragwo monete ona arutwo aya mayuka kwihoya hari ni ri kurio kiria makoragwo monete actually ngikwira horo wa Majoroge ri nino ni kurega ndegaga imwe patron andu matatu ni marokite na boda makauga nduike patron wao no ndirona tondu ndio ciari ndi wa onjoria aya nini ri ndiroko ngiona icio ni irikinya handu ituike murigo no njokerie Mwathani ngatho nikiria andu aya makoragwo makiona mayuka kuri nie na ndingigithura muno kuoya makinya maria atumia tacio ngatha ta Professor Wangari Mathai ndingigithura muno tocio ucio umite o haria hikite ica ikuhe ni turakuonire na gikundi kia arutwo ma university ayo tongoragia
muthiete nginya kwa the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga na muragia na giikaro kia mahindo we kahinda kanene hi ni maundu mariku muraragira na ni ati urongoreirie ugitongoria rutu aya mendaga guthii gutwara mateta mao ma extrajudicial killings tondu crime rate ri university ni ikoragwo itheiga iguru koguo kona aingi ao ni maragweta hindi magwite atandatu niyo makuite oho ni mendaga kunyita itemi ria corruption ni maugaga atiriri bururi uyu wathii na mbere uria uhana ri ni uri uthii uthire ndambetanga matwara kuri minister wa education rira arari Amina Mohamed na ni ta patron wao ri wira wakwa ni ku facilitate uria marenda kuona haria marenda guthii akorwo mena trip marenda guthii kindu kiria kinini mwathani andathimite nakio ri ngoko ngamateithia turi hau we niwe patron wa kiama giki kia onjoria nini onjoria mari na makiria mwaka umwe makayaga mauga indo ciao ni magirire makirehe Mombatha makihingiririo hau gukigia mungururio wa kurora iria ikinyanirie na itakinyanirie no iria ciakinyanirie ciri ciauma hihi ni makinya mariku uratacukia kuona uri no hoti wa kuhungura mirango minene nene o matangihota kuingira gutigira hihi ni mateithika reke njuge kihumo ki horo uyu Njoroge ni ati andu makirehe indo kuma China ri ire ciari meri-ini ri igikora igikinya guku watho ni wauma wa counterfeit ucio kwaga gukinyaniriria githimo kiria KEBS maheanite na ni tuge ona githimo kiu ri ni wega muno thirikari irore tutigakorwo guku Kenya ni ithui dumping site ya indo iria itakinyanire koguo thina uria wokire ri ni time iria yaheanitwo ta grace period igikorwo i nini ati mirigo iria yari high seas ri igikinya guku ri igikora watho ni ura effectirwo ni twathire Harambee House na tugikora PS Kifisho na PS agikwa akiaria na munene wa bururi na ni twaheirwo mundu gwitwo Musiambo na tukiheo Waita na ni mokire na magituthikiriria na matuthikiriria ri magituhe amnesty no ihinda riria twahetwo amnesty ri rigikorwo riri inini muno ati mirigo iria ya report ri no 50% yahotire gukliwo na nikio turoragia munene wa bururi atuhe amnesty ingi tondu uturo ni urituhire kwina thina utahana na nie ndiciari ndi wao ri nie ndimaheaga mwihoko na ngimatwara kinya na haha he minister wa wonjoria mundu gwitwo Munya ni atuheire ndagika nini agitwira ni agutuhe mucemanio ungi no ihinda ria mucemanio ucio ri ritire rirakinyirana koguo kuri ona struggles nyingi na mathina ma onjoria ni maingi muno tondu kinya hawkers ri tukoretwo na hawkers 20,000 na each and every 5 years Njoroge nirio census ya hawkers ikagwo nigetha ki atati maheo ki maheo kura after every 5 years kwina census ya hawkers na hawkers ya ri kanjo ina migunda mingi muno ingi maseto neseto andu aya matatu tondu huka no nginya rumirire muthigi wa matatu na migunda tondu ni mingi muno ya kanjo ri guku ni ndio mutaratara koguo onjoria me na makaya manene muno na no turakiuga atiriri ihoya ritu muthenya umwe ri muthamaki witu wa bururi ni agututhikiriria na atuteithiririe kuruta mirigo yo airport turio hau ni unyitete itemi nene muno kugerera Kikuyu Council of Elders kiama gia athuri a Gikuyu kumateithiriria gukota makoro magikinyaniria maundu meri hari gutigira unduire wa Mugikuyu ni wacoka uria wari hindi iyo ya tene hindi iria utari mutukanie ciana ciaku ni ciaragia Gikuyu twambiriria hau reke njuge ona ni ndi victim tondu ciana ciakwa ciuye kuigua no itiwe kwaria na nikio ndiranyita mbaru report iraumire ya United Nations irauga atia irauga thutha wa miaka 20 tukinya 2050 ri ruthiomi ritu ni rugakorwo ruhukite na twarora na miikarire itu ri ni rathie ithirite tondu tene Njoroge miaka itu ri kwari na thingira athuri metaga imwana thingira magathie makerwo horo wa miikarire ithui aciari aitu atumia ri ni matwiraga tugiota mwaki ri nguo ni gucagio no riu thingira ucio kana guota mwaki ona aciari ni mahangire muno kuhanga ku ni kuga atia ni kuga ciana igate miikarire itu igate ruthiomi rwitu
na reke njuge aciari nio marakorwo na mahitia tondu tungiuga ati ni ati tondu mundu ni aciarirwo guku Nairobi nikio ararigwo ni ruthiomi rwitu ri ngarigwo muthamaki witu wa bururi ri ni uiguaga uri aragia gikuyu githaka muno na ni kuonania atia ni kuonania nyina ri ndarigirwo ni kumutara na kumurera na kumuonia ruthiomi rwitu ni rwa bata o turi o hau twagicokeria ngatho ngatha itu egwitwo Mama Ngina tondu ni arerete ciana ciake ikimenyaga Gikuyu na iyo ni ngatha twagire gukorwo tukirumirira tukorwo tutirauga ati nituthire wira nikio ciana itu itaramenya Gikuyu riria Kikuyu Council of Elders marokire maranjira ni makwenda tucokie ruwi mukaro ri unduire witu na mitugo itu tondu riu uria watumite moke ri ni mari very concerned after Dusit ukaigua Kamau na Njoroge nio maragwetwo undu tari wa happen no utangiecireirio niko turauga atiriri gutire mahitia ti mahitia matangicokerwo tukauga twambiririe ciana citu onakorwo ni haria ciriri twambiririe guciruta ruthiomi rwitu na miikarire yitu hau niho niko gatumite Kagure Foundation support Kikuyu Council of Elders hari gucokereria ruwi mukaro niki gitongoragia Kagure ri mathina maria onire agikura ri uguo ndateithirio ri nigio wonaga ngenda guteithia andu angi tondu ungituma muiritu umwe kana mwanake umwe akure ri nake ni akugucia eri koguo iyo niyo driverga ni ngatho muno ni undu wa itemi riria uranyita mwathani akurathime na akuhotithie gwika maingi na maria wambiriirie matuike ma gukinyana na kugacira tondu ta ruriri rungituika ni rwacoka mukaro gukigwetwo maritwa maria mateithiriirie gucokia ritwa ria Agnes Kagure ritikaga ni ngatho na mwiroreri wa Kameme TV hau niho tugutirihira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi ni wakeiguira twitie na twithunure ni undu wa ruthiomi na mitugo na unduire witu wa Mugikuyu tukunyitanire na Agnes Kagure thumbi ciake ni nyingi niwe patron kana niwe mwambiriria wa foundation ya Agnes Kagure Foundation patron wa arutwo wa university patron wa andu aria mari wathe wa ngothi ningi ni muonjoria na ni muteti thiini wa bururi uyu koguo ni wakithoma kaundu kamwe kana twiri njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia hindi ingi gia no tukumwega.